Like now, let me talk to you. Then you want news cia bũrũri wa Kenya na tuna andũ a mohoro haha. Ũngĩikara thĩ wĩrorere news citũ. Ndagĩka 10 cia mbere kana 15 ciaragia ndeto cia gĩkuũ. Kũigua o ũguo tu atĩ nĩ mohoro hwaĩ-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere andũ 20 nĩ makuire Sariga. Makiuma mathiko. Makĩrĩkia ũguo bathi ĩmwe gũkuĩte arutwo nĩ makuire othe njĩra ya Mombatha. Makĩrĩkia ũguo mũthuri ũmwe nĩ oragire mũka kĩroko na kahiũ. Icio ikehera mutumia ũmwe thutha wa gũkorera mũthuriwe na mwendwa ũngĩ nĩ amatemengire erĩ. OCPD wa mwena ũcio nĩ arekire ũhoro ũcio mũkonde. Mũtungatĩri ũmwe nĩ arathirwo nĩ mĩkora akĩiga mbia bengi. News cia Kenya, the very first 15 minutes ikoragwo igĩkuũ. Gatheti citũ talks about death. I am praying here na ngahoya Ngai ithuĩ twĩ haha na arĩa maratũigua tũtigũkua na irio citũ itikũrĩo. Oh yes. Egũkorwo nĩ ihinda ritũ rĩa recovery. Mũndũ ũmwe nĩ anĩrĩra uga I will recover. I will recover. Tengera hamwe na nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Revelation chapter number 6. Verse number 4. Na methũra gatembe ga kerĩ. Na methũra gatembe ga kerĩ. Ngĩigua kĩũmbe kĩrĩa kĩ muoyo gĩa kerĩ kĩoiga ũka. Ngĩigua kĩũmbe kĩa muoyo gĩa kerĩ kĩoiga ũka. Gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ. Hakiumĩra mbarathi ĩngĩ. Mbarathi ndune mũno. Mbarathi ndune mũno. Nake ũrĩa ũmĩhaicĩte. Nake ũrĩa ũmĩhaicĩte. Agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Can you hear me? Agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Rekei ndĩmũhunjĩrie hanini. Matukũ maya tũrĩ thĩ ndĩrĩ thayũ. I'm telling you, gũtirĩ na thayũ thĩ. Maũndũ marĩa mekuo toguo ndakwĩra ũhoro wa news iria tũiguaga nĩ maũndũ ũtarĩ waigua, nĩ maũndũ ma kũmakania, nĩ gĩkuũ all over. Nginya ũikarĩte ũguo kaguo gũgĩcimero gĩkuũ, tũgacoka tũkenderio guoya nĩ mĩrimũ atĩ nginya waganda ũgeciria nĩ wambata, mũgambo ũngĩgamba mũrango ũngĩhingana na hinya bu ũkegaya tondũ tũthiũrũrũkĩirio nĩ gũkua all over. Tondũ he mũraika wonirwo mbarathi igũrũ agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ nĩgetha ũiguage maũndũ ũtarĩ waigua mbere ĩyo. Pastor Sir James gĩcoka ngĩona mũraika agĩtĩkĩrio anine thayũ thĩ. Agĩtĩkĩria anine thayũ thĩ. Gũitĩke kũraganwo. Gũitĩke kũraganwo. Nake akĩheo rũhiũ. Nake heo rũhiũ rwa njora rũnene. Thikĩrĩria haha. Ũgũthũkaga chapter 8 verse 8 of the same verse 8. Mũraika ũyũ aneirwo rũhiũ agĩtĩkĩrio kũrehe ũru wothe thĩ, anine thayũ thĩ, atĩ harĩa ũikaraga ndũrĩ na thayũ. Ũngĩthikĩrĩria mandagĩtarĩ marĩa mokaga TV-inĩ citũ ona no ũrigwo rĩrĩaga kĩ, tondũ ndagĩtarĩ oka akauga ũngĩrĩa waru mũno, waru nyingĩ, warĩa waru nyingĩ nĩcio irarehe mũrimũ wa kansa. Akorio ndagĩtarĩ namo marigũ namo mendaga ko nĩ irigũ, ndũkarĩa mwena wa nathĩ, rĩa igũrũ tondũ thĩ nĩ kũrĩ microcnoclosius. Rĩu mũndũ ũtoĩ kĩu nĩkĩ wakĩigua warĩo nĩ nda wa thitoro ũkamenya nĩ microcnoclosius na ĩrenda gũkũraga. Maũndũ ma thayũ nĩmo makũhuria thayũ nĩmo mekira handũ. Wega nĩ gũtiga kũrĩa nyama mũno. Ũngĩrĩa nyama ici ndune, mũndũ ũrĩa angaga nyama kaingĩ nĩ arĩkoraga na thĩna wa microcnotony, nayo nĩ njũru mũno thĩinĩ wa mĩrimũ ĩrĩa tũthondekaga gũkũ. Mũndũ ũrĩaga ngũkũ arĩ ona thĩna, ũrĩaga thũkũma arĩ ona thĩna, ũtarĩaga arĩ ona thĩna, waga kũrĩa nĩ ũgũkua, warĩa gĩkĩ ũrware. Thĩna wĩ mbarathi-inĩ ĩno yonirwo yarĩ na mũraika igũrũ wanetwo rũhiũ anine thayũ thĩ na agetĩkĩrio thayũ ũthire thĩ. Gũitĩke kũraganwo nĩgetha wehũgũra gĩkuũ, waingĩra matatũ-inĩ gĩkuũ, wĩ kanitha-inĩ tũrathoma tuna borithi nja nĩ ũndũ wa itoi. Ona rĩu thaa ici borithi ci gũkũ nĩ ũndũ wa Al-Shabaab. Yani thĩ nĩ guoya, wĩ matatũ-inĩ wĩ mũriga-inĩ wa mũrora ũgeciria athi gwĩthũa, geciria ndenda kũruta nduthũki na nĩ gwĩthũa, geciria nĩ gwakinya rĩu aripue. I am
I'm telling you, ogo niguo kuhana. Na gutire mundu utaretigira mundu. Nginya mutumia waku. Kwanja mundu amenya rĩngĩ nĩ wĩkĩte kaũndũ. Mukahĩngĩcana na mama hanini mutiranĩria. Mundu arage aiguĩte. Mama egarũra ũgaikara thĩ. Angĩthiĩ babu aũkara ũikaire thĩ ũrĩrĩ. Tondũ ndũyagĩra kĩ. Hey! Ahagira maĩ ũrĩkana wona mekĩrwo iria kana mũtu. Tondũ he mũraika wonirwo akĩnengerwo rohiũ. Akĩrwo nina thayũ thĩ. Na tukaherio ni mundu kwa mundu ina thayo. We are living under fear. Oh my, God help us. Radio na TV goka igakora ungigwo wina gathundo. Uhinyo uguo kaigwe tengera muno. Wone ndagitari. Riu wana ndo ikira ini ni hatha vitari uguo othe ni tuthundo. Enda kurorwo. Ndegatuike cancer. Ni guoya. Hey, kwa gathayo pio. Kana itigwa turi. He mũraika wonirwo. Neno nĩyo mĩhang'o ya itono iria wathomerwo hau mbere. Itono icio nĩcio irĩaga thayũ na gĩkeno kĩrĩa twatũire nakĩo mbere. Na gĩkeno kĩrĩa andũ mategaga. Na thayũ ũrĩa andũ makoragwo naguo. But I have a message for you. Nagetha tũroge mwaka. Verse number 8. Ningĩ ngĩrora ngĩona atĩa kwĩ mbarathi theũku nake ũrĩa ũhaicĩte yo rĩĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. Igua rĩu tiga ĩrĩa yuma na mũndũ ũkũrĩtwo atunyane thayũ ũcio uma wa gũthondekera gĩkuũ njĩra. Oke amũtunye thayũ waiga kabiacara gakahara wakumbata ũgacoka ũkona atumia atano akumbata moka kũgĩra ũrĩrĩ. Agakundi kau kangumbato ukaingira handu kugura kindu wina ngari yaku ukaingira shopping ukiuma ukametha nginya rungu rwa iria ingi tondu auction ya mauma thutha waku megwetereire urugame ikuo na ikururio uguo na kirandi over ukarigwo yathie ku ukorwo ni thayo ukiinuka ugikinya mucie ciana ici cingatwo thukuru yani gutare thayo hacoka haumira mũraika ũngĩ riu erwo nona kuu gutauma thayo riu thie na ritwa riake etagwo na rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. Na rĩu ngĩkaigua mũndũ ũcio wĩtagwo gĩkuũ ndarĩ itherũ. Na gĩkuũ, let me tell you, tondũ ngwenda kwaria na ihenya mũno, kũringana na mwarimũ wakwa wa gĩthũngũ anjĩrire gĩkuũ kĩminaga maũndũ matatũ. 1, cease to produce. Kũu nĩ gũkua. Kwĩ mũraika wĩtagwo gĩkuũ angĩneanwo moko-inĩ maku nĩ makua. Twina andũ aingĩ haha no moko mao nĩ moirwo mũraika wĩtagwo gĩkuũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũciarithanie. Ona ũngĩneo ngiri igana thaa ici rũciũ ũgakorwo ũkĩhoya irio. Ona ũngĩigĩrwo biacara ũtigĩrwo nĩ mũndũ ĩndĩku moko maku nĩ moirwo nĩ mũraika wĩtagwo gĩkuũ. Kũu nĩkuo gũkua kwa mbere. Cease to produce. Tanyita kiugo kĩu na uge wega, cease to produce. Ĩyo nĩyo meaning ya mbere ya gĩkuũ. Na andũ aingĩ mũno nĩ makuire, ona ministry nyingĩ nĩ ciakuire, ona kanitha nyingĩ nĩ ciakuire, ona iheo nyingĩ ci thĩinĩ witũ. Ngoma na mũraika ũyũ wa gĩkuũ nĩ marahang'ire mũtigĩrĩra indo nyingĩ ciaku nĩ nguũ. Kabiacara nĩ gakuũ, ministry nĩ nguũ, ũini nĩ mũkuũ, family nĩ nguũ. Tondũ you are not producing anymore. Cease to produce means death. Number 2, it means cease to function. Okay, cease to function. We mokuo. Adwara me gari okirumia gari kiroka yage kuruma. Mahuta hutie betiri makore ne ina thina maugaga ne betiri ya kwa. No ukimira ne hau. Gikuo ke betiri kaumana na go cease to function. Relationship nyingi cieho no itira function at all. Tondu mũraika ũyũ wĩtagwo gĩkuũ arekereirio akĩrwo thiĩ. Na wathiĩ o make sure mũtũrĩre-inĩ wa andũ acio wothe ũyũ ira gũkua. They are not functioning. Twĩna andũ matara function. Andũ magĩkũrora marona hana ta wĩna thayũ. Ona hana ta wĩ mũkenu, but you are not functioning. You are not functioning. Kũringana na ũrĩa wa designĩtwo nĩ Ngai. Ũngĩrurumia ngari engine yage gũthiũrũrũka, mũndũ ũgaga engine ĩno nĩ nguũ. Ũngĩakia redio yage kwaria, mũndũ ũgaga redio ĩno nĩ yakua. Ikiari na microphone ino yake kwaria, ikiuga microphone ino nĩ nguũ, tondũ nĩ ya cease to function. Mũraika ũcio etagwo gĩkuũ.
Atonginya akorage okwe othikwa. No akohorerie handu. Ago hihinyire handu switch. You cease to function. Adore mare kuona we busybody. Kwa batongo na kuikuruka. Na dosho gaya maheaga thibidi. I mean roho cio wankomo maheaga thibidi. Kuma marigiti gukinya koja no athira ndagika 8 uguo. Ndai kodwo athire. Agothagwo kumbo ni okia kaberere koguo round. Ohana take. Maroho meri matigire ko function. Matongana rivarori uguo kaigwa kwa mathio nginya marona no gani. Agathie. Cease to function. Na hwaine no arirarira. Todo roho watomire cease to function. Na haria mbere gucicete tu produce. Wagatatu ne cease to live. Kenuko kya mushori. Na we mokuo bion mathikora mau. Cease to live hora kuno athira. Todo ngoma nigetha kohoria kwambagia hanene. You know one thing inyuothe muriete. Hatire mundu hawa ciarirwe mutheni. Gutire mundu ukaga thino atari destiny. Ciana ciothe ciaragwo ikumba ciiria ngudi. That means I'm holding my destiny. Ngoma niwe okunjuraga akoya. Gacoka akohoreria mitaini. Gutire kindu kiruta roho cio wa gikuo. Hede mwere, let me tell you something. Can I preach to you kidogo? Elisha tonyire itura. Gutonya itura gwa gikora andu athakata inyui. Atumia athakata inyui. Anake athakata inyui na thuri. No audu areciria tira no aikarage kuu ni uria andu mariega. Akaigwa mutumia mwaka ya haria. Akiuga woi mundu wa Ngai. Mundu wa Ngai. Itura riri urona. Ona wona ri ithaka guo. Goko gutire mutumia uciaraga. Gutire ng'ombe ciaraga. Ne kuri githima kiharia na no kio tu sosi ya mae. Hatire handu hangiuma mae. No he murogi wokire akiroga githima. Tondu ngoma ndathukagia branch. Ngoma thukagia source. Ni roho wa gikuo. Githima kiu no kio giitura riri. The only source of water. No githima kiu. Ng'ombe nginywa ina ihu na kumari umaga. Mutumia nginywa na ihu na kumari umaga. Elija kihonia githima. Uthago kihonia. Agikora thuri manyihitie hwai handu. Manyihitie hwai mecire maruga kanyama. Kaga kima mangiria. Audu maruga gakima. Makirania tukuria nake. Gutire nyama gutire matumbu. Umwe wa akiro guthuka mugunda. Tua manyeni. Agethi agetua magorokia. Tondu atuaga na nduma. Ndamenya ni matwatua. No riria mahagirire ngima haha. Nyeni kuhea muthuri omwe kuruma. Elija aiguire Elisha aiguire hoi. Mundu wa Ngai. Nyongo no ina gikuo. Kwena gikuo nyongo-ini. Andu itarekeije mwire. Hau ni hoturi. Waikuruka njira ino ni woi. There is death in the pot. Waka kanitha-ini woi. There is death in the pot. Wechire tukurira kanitha-ini ugakora ni kuo magario mari. Mabirio na praise team. Makereta tukuo tuhana uguo. Kinya iria ithaini igecora. Kekwere. Hendo kura ino kwa athuri ya kanitha. Maika irio. Araka maikora gati macio makinya. Nethoni na kurigwa ya maciarirwo nea. Na niyo mayoire makanitha-ini ma maitu. Wacothereria no gukite kuhoya. Ukauga mundu ugira haria woi. There is death in the pot. There is death in the pot. Gekuo kiyoire everywhere. Mundu akorora uguo akomena toho. Agakubangira uria uguthira. Mundu akomena toho tu. Akabanga uria uguthira. Mundu urare indo ciake igathira na wiki imwe. There is death. Divorce. No turana iratiganwo. There is death. Can you shout? But I came to tell you something. Pastor, do me how to.
Nikekirora kiona atiri kwi barathi theuku nake uria uhaicite yo ritwa riake ni gikuo na ni oimitwo thutha ni kwa ngoma aumitwo thutha ni kwa ngoma tathikiriria ritwa riake ni gikuo aumitwo thutha ni kwa ngoma tacothereria nigetha wakua kwa ngoma gukoya na I wish I have time nguhunjirie gikuo mbere nigetha akuraga okuraga kuragira kana ni hapeine kana ni murimu-ini moru kana ni mukingo-ini kana ni kuragwa ni mikora kana ni uga-ini kana ni guthukio ogekua kwa ngoma kwi hau nikuo thito nao makeheo wathani gicunje kia 4 gia thi na makeheo wathani moragage gicunje kia 4 gia thi moraganage na ruhiu ta imagine kwi muraika mwitikiria kuragaga gicunje kia 4 gia thi o muthenya ona ngaragu ndahoya ngai mutigacamanire muraika ucio ndakagera ruti yaku muraika ucio ekayore we ugakoragwo ngai ngai ugakoragwo muranga muranga ugakoragwo na iku agitekerio kuragaga gicunje Kenya gia thi na maumitwo thutha ni kwa ngoma nigetha kiria gikuo oraga kwa ngoma gukoya na tondu wa ihenya riria ndina rio nigetha turuge mwaka verse number 6 ekauga atiriri nimetikirio marumagirire na muthiro ona marumanire na mwanangiko ni tugucoka hatoruga mwaka no hena message before turuge mwaka. Pastor Sir, kindly get there for me. Verse 6 keigua ta mugambo ukuma na gatagati-ini ga ciumbe icio 4 imuoyo keigua mugambo ngi gatagati ka muraika uria uerirwo anine thayo thi no yorumirirwo witagwo gikuo oraga na rumirwo ni kwa ngoma na muthiro na mwanangiko hakiuma mugambo ngi gatagati ka nyamu iria imuoyo ukiuga atia ukoiga atiri kibaba kia ngano kiumage ciringi kibaba kia ngano kiume ciringi na ibaba 3 cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi ona korwo kwina thina wa economy inyu muriguraga ciringi na riri utamakaumo ciringi na ndiveire asha gatagati ka mwanangiko ucio ri kibaba kia ngano kiume ciringi mutire hindi mukahota ona kwi ng'aragu-ri kibaba kia ngano kiume ciringi mukebe wa maguta ume ciringi there is hope kibaba kia ngano ya cairi na kio kiumage o ciringi na riri maguta na ndiveire ugaciehie icio ndukahutie